Mũgĩkũyũ rĩ nĩ etigĩrĩte namba mũgwanja mũno nĩ tondũ mũgwanja nĩcio namba ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ ĩhũthagĩrwo rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ekwĩhĩta. Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Hena kiugo kĩhũthĩrĩtwo mũno gĩa kuga mweri wa mũgwanja ndwĩkagwo magongona. Ndauga njoe video ĩyo nĩgetha ithuothe tũranie. Kiugo kĩu mweri wa mũgwanja ndwĩkagwo magongona nĩkĩo tũkorete ithuĩ. Na ona mũthuri ũrĩa nguagĩra mondo wĩtagwo Kamitha nĩ acokagĩra ũguo akauga mweri wa mũgwanja ndwĩkagwo kĩ? Magongona. Na kaũndũ kau nĩ gatũmĩte ona ciama cihinge mĩaki ĩgatuĩka ndĩngĩrĩo mbũri kana andũ matingĩruta magongona ma kĩama mweri ũyũ wa mũgwanja. Gwagĩtuĩka magongona matingĩkwo mweri wa mũgwanja, no ndĩrenda tũranie. Ti kĩrĩra ndĩraheana, nĩ ciũria ndĩrenda tũranie tondũ ona nĩ no kĩũria kĩu ndĩrenda kũũria. Mũgĩkũyũ rĩ nĩ etigĩrĩte namba mũgwanja mũno nĩ tondũ mũgwanja nĩcio namba ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ ĩhũthagĩrwo rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ekwĩhĩta. Tũhũthagĩra namba mũgwanja, namba kenda, namba ithatũ. Namba icio ingĩ very common nĩ namba ithano ũndũ wa ngemi ithano na namba inya ũndũ wa ngemi inya cia kairĩtu. So hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka magongona ma healing tũ-invokaga namba kenda. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩhĩta maita mũgwanja. Ũguo Mũgĩkũyũ ona ndangĩciracira athuri mũgwanja, no nginya makorwo marĩ anana kana atandatũ. So ngĩaria ũguo nĩ njũĩ namba ĩno mũgwanja nĩ ĩtigĩrĩtwo mũno. Na thĩinĩ wa wenjeri wakwa ndĩrakorire maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, twakinya thikũ ithathatũ nĩ tũthiaga thikũ ya mũgwanja nĩyo ĩtagwo ya mũtua rũru, Saturday ta ira. Kũu nĩkuo Mũgĩkũyũ ndangĩrĩithia mbũri, atũrutaga mbũri na ng'ombe ciake ikarĩe thikũ mũgwanja mfululizo. Thikũ ya mũgwanja nĩ atuithagia rũru. Kuga ng'ombe icio citigũthiĩ rĩu kana mbũri icio citigũthiĩ ikũrĩa kũu mũciĩ kana hau hakuhĩ. So in that interest, mweri ũyũ wa mũgwanja rĩ wĩtagwo gathano nĩ ũndũ wa heho. Nĩ hũthĩtwe nĩ njiguĩte aheani a kĩrĩra makiuga na athuri a kĩama magakiuga, no na niĩ ngeka ka research gakwa o kanini karĩa ndĩrenda tũgayane. Nĩkĩ kĩngĩtũma Mũgĩkũyũ ndageke magongona mweri wa mũgwanja? Number 2 nĩ magongona marĩkũ? Number 3 mweri wa mũgwanja nĩ ũrĩkũ wa Mũgĩkũyũ? Kalenda ĩno tũhũthagĩra nĩ mũĩ kalenda ya Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ndahũthagĩra Gregorian calendar. Ĩno kalenda tũhũthagĩra ĩtagwo Gregorian nĩ ũndũ wa Pope Gregory. Mbere yarĩ Julian calendar. Woka na gũkũ goka kwĩ lunar calendar. Mũgĩkũyũ ahũthagĩra lunar calendar kana mweri. Riũa rĩtingĩhota kũhũthĩka gũtara matukũ tondũ riũa rĩũkagĩra o mũthenya. Tũhũthagĩra mweri tondũ mweri nĩ ũthiũrũrũkaga na nĩ ũtuĩkaga kĩmakia thinwa na ũgathiĩ ũnyihĩte. Kinya hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa ningĩ na mweri wa kĩmakia thinwa. Ũguo kiugo kĩu mweri Mũgĩkũyũ ahũthagĩra mweri ũyũ tuonaga. Agakiuga mweri ũmwe. Ithuĩ na kahinda ka atumia gatitagwo kakĩ? Ka mweri. Ũguo mweri no uge kahinda ukiuga mweri, na uge mweri ukiuga date fulani.
na mweri no uhuthire mweri ukiuga month. The Northern Agikuyu ibuku riandikitwo ni Father Cagnolo ya 1932 nyacokagira hau muno tondu Mugikuyu a celebrataga mweri na akeraga Father ucio uyu ni mweri witu. Father akageria kwira andu acio na turumire muno uru muthuri ucio na turumire uru muno ona ebere ndiendaga huruke thayo tondu ngi andu acio ni akihu muno mauga mweri ni wao. Mugikuyu ni akunguyagira mweri, atumia ni makoragwo na gweterera full moon. Twi hamwe? So tukiuga mweri wa mugwanja turari horo wa July, Julius Caesar ni Caesar July kwa emperor gwetagwo Augustus. So maempara maya maturameyongagirira matuko ungidaga kirwo ni uri ungi na calendar yo gathondekwo igoka nginya ugo tugaga July. So tungitwe gutara Mugikuyu uri mwaka wa Mugikuyu uri ndwambagia na Mugaa. January etagwo Mugaa, February ikaheo kigo Mugetho, andu magetha katiguo. Then twagetha tugageterera tung'othe tiri kana magongona mekwo ma tiri maria mekagwo ni athuri nigetha tuke kihu. Uguo mwaka wa Mugikuyu wambagia kihu around mid March. Tungitwo gutara mieri mugwanja ri tugutara kuma haha January ka tugutara kuma kihu. Mugwanja ucio ni ugucenjia, mugwanja ucio ti umwe ndiguithania hau tondu ngikiuga tutuithagie o mugwanja tugatuithia o mugwanja ri tuga January nginya July ni mugwanja niguo. Ekuma July mugwanja ugukaha February, uguo ningi February twago ni gutuithia ago turahuthira mugwa no tutuithagia February. So kigo kiu gia kuga mweri wa mugwanja ndukagwo magongona July ni kuga tufuatite calendar ya Muroma ti ya Mugikuyu. Na iko tukufuata ya Mugikuyu ni tugituithie July na tutuithie February. Nina wenjeri wakwa ngona atiriri magongona teneri mari mathuria horio yumuthi mwene njaga atucokia na ihenya na agatwita ugo-ini narua. Magongona ma mugumori kana magongona ma ruriri ni ma maturanguru. Maturanguru na uri ukimu na matathi. Maturanguru nau ni undu wa heho eheria any other reason. Ni undu wa heho athuria maturanguru na matathi matingihota kuruta magongona ndagiuma nyumba heho tu. Ona tiga gutinda ukiuga ati anga ni undu wa mugwanja muru na mugwanja mwega no. Mweri wa mugwanja uyu turi heho eno ikuo na ringi arabatara athie mutitu uria arathie we na wetha ici na we munyinyi kana munini ungiingira githaka na uko we munyinyi na uri munini mwiri katiguo. Aguzie mundu ko igoro wa quantity kauga atiriri demonstrate hanini mane ma coconut tiguo mane maigana ni meri niguo. Juice ino tukuga juice ino ni nyinyi kana tukuga ni nini in terms of quantity no guo godak to quantity tigana size to quantity ni niguo size ni to ni nyinyi na nini but ukorwo na rere indo ithano tari wewe na ciringi tuge we na ngiri imwe nima no ronge na matano we ukuga ciaku ni nini ukira cio yo gikara ciguko cie nyinyi mwalimu leo twira tuge ndina mbeca nyinyi gukira uyu kana ndina mbeca nini
ukira uyu. That is in terms of quantity, ti size. No tukurora hau. So ngugaga atiriri, Matura Nguru ndangiukira athie githaka ageke magongona hihi ni makuingata king'uki kana ni bururi ni kurehire thina. Matura Nguru ni egweterera hindi iria kana igongona ria mugumo tuge twenda gukura mugumo uyu haha turute haha tutware haria. Matura Nguru kuhota atia kuruta igongona riu na akiinainaga. Number 2, akorwo Mwikuyu atuithagia magongona after 7 months kana the 7th month, ni tungiakora hena mutugo wa gutuithia magongona ona February. Ago turahuthira Julian calendar Gregorian, tugagituithia July tondu ni January, February, March, April, May, June. Naguo July tugatiga magongona. August, September, October, November, December, January, February. No February ndaigua gugirwo gutirike. So what is that? Kandu kau karatwira atia? Kandu kau karatwira atiriri, ni undu wa influence ya Christianity ona gongoni aria matukinyeirie kirira giki ri na ago aria matigirwo ri ni maugire maturire mweri wa mugwanja ndwikagwo magongona. No ngucia ni clarification ni ati mweri wa mugwanja ndwikagwo magongona, hihi kiugo tungiongerera hau maruriri. Mundu agikua ri kuma tene kiimba nigetigiritwo muno. Uguo mundu angiakomire andu amoka go confirm kana ni akuire ni awaki niwe, ti ciana ciake timuka tondu magire ko makuire haria kibirira-ini tondu mundu muka ni ari thahu munene muno kuhutana na kiimba aka. Riu kiu ni kira turenjera wega muno. Mundu muka ndendago ahutane na kindu gikuo, nikiona gugithinjwo mburi ndangika atia. By the fact that tondu nio makirehaga ki muoyo, gukorwo ho we muoyo handu kindu gitari muoyo ni mahitia manene muno. So uguo mutumia wa mundu ona murume angiahorire ri ni gutumana atumana twanyitana hau. Riu mundu uyu ri angikua July 1 ri aria makuhutia kiimba giki ri bathi ri magathahurwo August 1 kuringana na acio maraheana kirira agathikwo August tondu guthikwo ni igongona. No kwaria turorania tondu mweri wa mugwanja mundu no akue ri no tutigugikua tugutura ri tungietererio mweri mugima no turoiga. So no ni wenjeri ni kuri magongona meho ma kuhonokia muoyo tumetaga horohio na ndahikio. Mangi makorwo me emergency kuhoroheria mundu kana gutahikia ni tugwetererai. So number 7 na kurugamia magongona ma mweri wa mugwanja ni tugubatara twita tonyi heani ekirira gongoni twerethere ni magongona mariku specifically matangikuo mweri wake tondu andu aitu ni megikirire undu ucio ngoro-ini na angi andu ni megugikua metereire o mweri wiki atia uthire. Ona mundu na nyitagwo ni kirumi katiguo na unginyitwo ni kirumi ri ndogotwo ni thahu no wetererie tugena ko mundu ucio ri eritwo ni ithe ndakaneke undu muna na mweri wa mugwanja ri niguo ngoma citu ciambiriria kumurutira wira ithe ni oja kana ambiriria kurwara kana thimu ithimine citireka atia egwetererio ningi nginya mweri wa 8 toguo turaikiuga mutumia ni aciara tuge mutumia waku ni ohoka July mweri 5 he ngoi matumuthinjagira itagwo ya ngoi igongona ria gutunga mwana ona angiagire gukorwo agiciara in time no gathinjagwo ngoi mengi gucia noyo muthuri akageria guthaithana na thakame yo
irago yambataga kinya mucobe iguru to naigua muka ni athire labor for long na mutumia hindi yo ni murakimenya guthie labor for long ni dangerous no ukue muthuri agithaitha mwene nyaga na thakame yo so tugakiuga ati mutumia angiciara mweri 5 Julai ri ngoima ya thubu igathinjwo August. Menya kwanja July na August ni andu mabicanaga yukana cia thiko 31 cieri umwokire ungerora Julian calendar tha ici mundu agugu hena mwe yari na 30 days aga 29 ni undu wa August nigetha igire 31 ni Augustus, Emperor Augustus na Emperor Julius Caesar maroga gutire ndagiko na thiko nyingi kungira uyu makabicana na uyu makongerera gathiko February gitunyo thiko ona Fool's Day yo irago ya April tondu irago Fool's Day tondu kuria andu matigirwo magifuata calendar ambiriria April tondu no mundu wokira gicenjia mwaka ugithija January nikyo itagwo Fool's Day. Those guys are fools. Matiramenya mwaka ni wekire atia so ni haha gihana kirira gikirira igatiriri muheani wa kirira ni ageragia tu kuga ni magongona mariku matangirutwo mweri wa mugwanja. Number the other point igiuga toga magogo athuri ni mari marika toga maturanguru neguo toga matathi toiga horio neguo tuge muthuri wa kiama kende mwite uguo ndige kumutengura andu meciragia mundu taoretie ti muthuri wa kiama uri muthuri wa kiama after haha ni hako kuri maundu mangi guku mamburi ya mwana ki ya marua no twiga atiriri muthuri wa horio gikuruka kiandari no ahote kuruta magongona mweri wa mugwanja magongona mothe makonie athuri aya no marutwo mweri wa mugwanja. Athuri a maturanguru ona matathi magongona mao ni manini muno thiini wa ruriri ciana ciao ni ciakurire ni ciagimarire tutoiga muthuri wa miaka kuma maturanguru ndukimuhe 80 matathi muhe kuma 70 years mundu na miaka 80 ciana ciake cigana atia ona no koda ina horo hiona ndahikio ngika tondu ciana ciake ni mekuikira ciana ciao nukuruka kinguki bururi-ini mwene nyaga ne kwenda guthaithwo heo mbura muthungu ni atuhiteirie muno tondu ni uthia kanitha ugakora kairetu kanini gakiuga Ngai turirie mbura nake mundu uria uhuraga ithatu haria nja arahoya riua gutire Ngai wiguaga mahoya confused ta mwene nyaga umuthi tena iguaga mahoya na marungo ni kuikaine mundu munyinyi ndangihoya mbura mundu munyinyi ndangitema mugumo tiguo so maturanguru haha ni mari kainji kangi keyongereire haha getagwo mathura uru ni andu tuge ni 90 tuge 90 something over 90 ama mera matigetie ikinya rimwe maigire thiri ingi so nino njuge ndita Karanja wa Mwangi magongona maria mangikirirwo ati matikurutwo mweri wa mugwanja ni magongona ma ruriri magongona ma maturanguru na magongona ma matathi no mucie magongona ma mucie mwaki ona ndukihoragio Julai na hindi ya muthuri angikua mwaki ni uhoragio ni kuga mwaki utwaranaga na magongona mwaki uria umbikagwo muthuri akua ni uhoraga micobe kaunwo
kana mucobe ukaunwo kuga muci ucio gutire magongo no as long as kwina mwaki nikio mwaki umbikagwo ndukahore nikio mutumia angiura gwake agwo ni kura athie kwitha wa muthuri kana nyina wa muthuri angiura aime kwa muthuri mwaki uhore no nginya agakia mwaki uriku tondu mwaki wathingira ri ugiakagio no mutumia turaiguana so aikorwo tutihoragia mwaki mweri wa Julai na ona gukomana mukaguo no igongo kutuga magogo na ndungiruta meri muthenya umwe so magogona ma mucie matingirugama kire gitumaga bururi wohane to rugamite ni tondu ni undu wa heho andu maikaraga indoors na to andu tuona nyamu ciake cia githaka negene ria nyoni ki so ngoda guikia kayo gakwa onani hau na gogoni aria angi makeheanite nyongerere njuge ni wega andu matigatige magogona ma mucie o makiuga mweri wa mugwanja ndwikagwo atia ndwikagwo magogona tani mwana tugithiururuka kirima turugama maita maigana githathi kiria kiaringagwo ni kia marima maigana ona ngingo ya njogu ira yacokire kuhuthika ina marima mugwanja ona wewe na marima maigana ha kana andu matiui wewe ikaite hawe na marima maigana no atumia ni mugwanja kweli atumia gati mugwanja no niturake ni mugwa atumia ni marega kanana kanini aya kana mutirani to ndoiga kau kanini kariku gatumia so diwite ngura no marima macio no tumatare mutwe wina maigana matano meri na riri rimwe ha kianda hena rimwe na thutha ringi hari arume ona atumia anyway but urethra ya mutumia na ya mundurume ndiri the same place so ngoimeno ya andu mehitana nayo no yokire na uge wa iregi wa kuringa thenge ni kumihinga marima mau mugwa nikio mugwanja witigiritwo mugwanja so guoyo ucio ngona niguo wacokire ukiona agongoni na ago ni undu wa influence ya Christianity na calendar ino ya mundu gwitwo Gregorian tondu mugwanja wa mugikuyu twambitie March wagu no gukorwo wi October ni October tutare March April June July August so September muga wa keri September itagwa atia kana mwani ya thenge muga wa keri niguo September muga wa keri ni tondu gukona riua so uguo korwo turahuthira mugwanja ri twagu ni kutiga magongona mweri wa kenda tuhuthirite calendar yao tondu muiko ni wa imera muiko ndari calendar specifically ni imera ni cigana gia ki na ki kia mwere na kia mwere ni kiriku kiambagia ni kiriku kia mwere na jahi ni kiambaga kumera ni mwere ka ha tarora ya January ni muga niguo kendekia February ni mugetho March kihu
Kihu gĩa kĩ? Kĩa njahĩ. Kĩa njahĩ. Tũgoka April, Mũthatũ, May, Mũgira njara, June, Gathathanwa kana Gathathano, July, Gathano, August, Mũria, September, Mũgaa wa kerĩ, October, Mwandia Thenge, November, Kanyua, na December, Gatumu. Rĩu rĩ, ũrĩa ũheanĩte nyamũ ĩno chronology ĩno rĩ, nĩ kũgeria ageretie kũringithania mĩeri ya Mũthũngũ na ya Mũgĩkũ. So mahinda no makorwo mahana ũguo, no ti kuga from date 1 to date 30. Nĩ mũndũ akiuga mweri wa mũgwanja ndwĩkagwo magongona rĩ, tũrambĩrĩria ha? Tondũ twambia July 1st na tũrĩkie July 31st, twahũthĩra kalenda yau. Tau tauga March 15th nĩguo kĩhu kĩa njahĩ. Mid. So tuhũthĩrĩte lunar calendar, lunar ya mweri ya Mũgĩkũyũ nĩ 10 na igana. Kana mweri ũthiaga maita maigana mwaka tũngĩtara wega? 13. Nĩguo katiguo. Na 13 ni namba ya goro mũno he Mũgĩkũyũ. 13. So mĩeri ĩngĩthiĩ 13 twambĩrĩirie haha March. Tondũ mũgaa ũyũ nĩ mũgaa wa mbere, no tũgĩte wa mbere na mũgaa wa kerĩ. Ũguo September ĩroka kĩ? Ĩroka haha mũgaa nginya mũgaa. Yo nĩ mĩeri 9. Nĩguo? O tũngĩtara kuma haha 1 2 3 4 5 6 7. So nĩ hekwendwo harorwo mũno tondũ ũndũ ũyũ nĩ ho na ũhoro ũyũ wa kuga mweri wa mũgwanja ndwĩkagwo magongona no ũkorwo wĩ informed. Hena kĩndũ gĩtagwo Pope wĩtagwo Cardinal Ratzinger, wĩtagwo Pope Benedict the 16th. He kĩndũ etaga rĩrĩ, athomi, the Hellenization of the Bible. Hellenization. Ti Heleni. Kana Heleni mwesi ni mutumia wetagwo Heleni, kwa nyuno kuri Heleni Waithira. So the Hellenization, kana Hellenization of the Bible, kana Hellenistic period, nĩ kuga Greeks. Rĩu au agaterere Pope ũcio, we need to de-Hellenize the Bible. Bible nĩ story nyingĩ mũno ciaingĩririo ũgĩ wa Greeks. Atongoragia na ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo bunda. Augaga Jesu ndaingĩrire Jerusalem na ndigiri. No Hellenistic period rĩ kana Greeks nĩ ma worshipaga kĩga gĩa bunda. Kĩga gĩa bunda nĩkĩo kĩarĩ tarĩ symbol ya fertility. Mũranyita? The same case no ũrĩa Hellenization ĩno rĩ Gĩkũyũ nĩ kĩtuĩkĩte Hellenized nĩ andũ metagwo Agĩkũyũ a Kristiano.
andu oru muno kaba ona utungane na mukristiano ya mugikuyu no we ni mukristiano no wihuge muno waigua mundu iga nie ndi mugikuyu mukristiano riu ni ngati ya ni mundu muru tondu ni mundu urenda kunyitithania gikuyu gitu na ukristiano taunyonaga athuri hindi ya ruracio ona ungithi gicagi momaga na tuthuti ni mumonaga no ndekiraga thuti hindi iri ingi kana ukona mundu wa nduthi aturana makuo ma jacket no sadi ena thuti na tai yaringanisha tondu oi gwikira thuti ri nikuo kwamukirwo ni Ngai utai na thuti ndungiko wi mwega niguo katiguo toguo turauga mathiko yes uguo mwiko mu Kristiano auga atiriri gwika uhiki wa kanithari gwika uhiki wa kanithari nikuo uhiki muthe na gwikira mutumia waku mbete no ta kurenga ki agacoka akera mundu handu ha gutinda ukirehe mburi ri wethe kanyama ucine uke turiane no horo cio weka atia mwiko mu Kristiano no roiga atiriri gwakwa ndukarehe murati rehe kana sodastituikite pati ya ugurani soda iria cia mbere jo ya njuri atwikire soda ona tumia murage ni watu ni gwitu ni ndatorete soda iria ciambagia soda so with time soda ni gutwika no nginya ikorwo i party ya ugurani soda gikuo gitu gitire kia huthira soda kihuthagira njohi ya muratina niguo kisiko gitu kihuthagira curu iria ona kama magitagia iria kana ucuru ni uri nongorio no urongorerio no metagia soda magacoka makauga mbeca cia njohi ri njohi iyo ni ukeibia nigetha muthuri utanyua muratina ri akanyue ki soda sukari ndio tathikiriria ito mutiranyita tondu acio ni baba wanyu na mami wanyu ndiraririria horo wao riu ni undu woguo ri kiugo giki mwiko mu Kristiano ni kiugo gia gwitigirwo na waigua mundu akiuga ni mwiko mu Kristiano ukamuikara na ugi tondu arenda riu corrupt kirira gitu nigetha gifiti na TV yake ya Kristiano aikorwo ni ukwenda ruracio ruthie na mbere ri na we mugikuyu ri ndukiraciria uria Bible yugite uria Labani wa arutire wira miaka 7 ndukire muthuri wa mwariguo ke kurutire wira miaka 7 umunengere mwariguo kana Kristiano guthiaga atia kana gethe ugurani wa Yahudi akirumirire igana kwa iga no ni ekwenda kurumirira ugikuyu no ningi hau gatagati agacambicura muno na ni hotoro iga atiriri ntugubatara ku dehellenize kirira aiko Kristiano mauga gutire magogona mathenge bathio wana maigua mauga magogona ni magoima kama ni kule magogona mathenge acha gutire magogona mathenge mwiko ke mu Kristiano kimathie kwa ndika fa nikafa oppressor gukira betrayer ati utigite rithathi imwe andu ha kuhura muthungu kaba hure ki riu ngati cia kigongona gitu ri ngati cia gucokia ruriri rwitu kana gucokia unduire no thingu ri ni agikuyu a Kristiano
tau nä njå ä mekuona video na mekåmena må no no rä u reke ndä marore må mene kana moe kå mena angå må kå må Kristiano wä må ndå må ru ndå ä kå rä a å kinyä te we å thiaga na rä tendegua thiaga nä rä ya ruruma tondå rä u nä å ndå woguo rä kiugo soda ndakå rä handå atumia makiuga mokä rio nä tiguo aikå Kristiano nä o meraga atumia mahoe inyuä atumia matuä kire tarä o mahoyagä ra irio niä rä thiäte mä ciä mä ingä må no na igua må ndå nyina wang'ania ndå gä tå hoere å kona tiga gå gä tarä gwakwa gå kå na gwakä hä gå tiathagwo ndå ngåmä rä ria tungä kwä atumia moä gå banga ihoya må no rekei tå kä hoe itha mwathani witå Jesu Kristo agabanga kwanja matuona hau andå akä rä ra rä nake umirwo kanya ga kå hunjia arä tå hunjä ria akä hinga na mahoya ibuku nä ratwä ra wega thä inä wa Isaia 5 yani tondå nä nä tå hingire maitho na tå ikara tå ti handå tå ngä thiä rä å gå tå hunjä ria å hå ihoya iraihu ndiä kana nä må ranyita å gä niä ngari thondä ketwo na angä magatwä ka å ru må no tondå marakaragia nginya mwene nyaga mehä tä te thegethege wa tä ri atä ithuä twä thegethege wa tä ri tå tirä kä ndå mbere yaku na wä mwana wa Ngai tanja mwana waku angä å kaugä te niä ndä tå hå watå kä må hå ra rå hä å må rie ndaciarire tå hå wa tå hå thegethege wa tä ri eni må rahe må tumia wa gwitå wainaga karä karä a ni Bwana wa mabwana atakainagwo atä jina lake Yesu ni Bwana rä u tondå nä amenete må thuri wake nä marwaga na må thuri hau ahå raga ndara makinyä rä ra hau ni Bwana wa mabwana å kona birenda kuonia arå me arä a me hau rä Jesu nä igå rå nä må ranyita so mwä kå yå må Kristia nä nyereire rä twa rä u na ngoro yakwa yothe no ndikä nyereire arä a meä taga å guo tondå ndingä mamena nä andå aitå nä gä kå yå gitå nä nyå mba nä a maitå nä a my sister nä a Kristiano so tå tingä mamena tondå na ithuä noho twambä rä no tå gakiuga atä rä thä na må nene gå kä ra hau nä kä o tåiga tarä u kuga mweri wa må gwanja rä rutagwo magongona må tingä angiuna må Kristiano tondå må Kristiano ndekwandandå ka hakiri ekwenda kå rå mä rä ra kalenda ya må thå ngå no tå ranie ciå ria icio må gwanja energy cia må gwanja nä tå raiguana nginya hau å ngä thiä cira na må gä kå yå må Kristiano må nä må thuri wa kä ama na nä må thuri wa kanitha å arie gä kå yå kä rä a kä o akoragwo wa mbere gå gå binga na tondå Kristiano nä marona må thuri å nä må thuri wa kä ama rä mekwä ra nä å rahä tia nä guo katiguo no we å rå gamä rire kä kå yå reke hane example igä rä kie nä getha andå manyite ngiuga å horo wa må gä kå yå må Kristiano ndä rauga atä a haya thä inä wa gä kå yå gitå rä na ndira advocate ra waganu gå tharia kä irå gå tharia nä gwä ka atä a gå tharia nä kå momora kä ndå haya reke ndie kå ria mwena å yå njiguire mwena å yå nä wa andå arä a kä rä a ake njå rio wä harä a thutha kä hiko-inä å ngiuga nä å ratharia nä kuga atä a nä we ndä roria å ngiuga må ndå nä aratharia kä hiko-inä cheating nä kuga nä arathiä nja ya kä nja ya kä hiko nä kuo gå tharia nä guo kå nä kuga atä rä rä å ngä nyita må tumia waku lodging rä
nĩ gũtharia aratharia andĩ aya marauga ndauga kũringana na mũkristiano mũtumia nĩ kĩ nĩ gũtharia areka atĩa ĩkũringana na gĩkũyũ kĩrĩa tũĩ gũtharia nĩ gwĩka atĩa ũrĩa ugire gũtharia nyũmba rĩ nĩ mũndũ arehe mũtumia gĩtanda-inĩ gĩa iciarĩro nĩguo wĩ mũthuri wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ na ndauga ũguo ngĩmenyaga Agĩkũyũ nĩ athingu na twagĩrĩirwo nĩ kũiga ũthingu mũtumia angĩnyitwo agĩtharia thĩinĩ wa cira wa mũciĩ na akorwo lodging mũtumia ũcio ti gũtharia ndatharĩtie handũ tondũ arehete mũndũrũme ũngĩ kĩgongona-inĩ tũngiuga nĩ kĩekĩte reke tũhũthĩre kiugo kĩa ndagĩtarĩ mũtumia uga atwara ũtugi na kĩ rĩu mũtumia anyitwo rĩ agĩkoma na mũndũ ũngĩ lodging rĩ eragwo nĩ aratanaha mũno ena ũtana mũkĩru rĩu no kũrorwo nĩ athuri aratanaha ũguo nĩkĩ cira no ũcirwo tondũ no uge atĩrĩrĩ ndĩratanaha ũguo ĩ tondũ nyũmba gwakwa rĩ gũtirĩ na kĩ na wa gũtanahĩrwo you can't eat your cake and have it ndũgĩkorwo we mũthuri wakatũra mũkaguo nĩ arakoma lodging na arũme na ndũkomaga nake na angĩhota gũpuruvĩra arũme ndũkomaga nake rĩ no ũtuĩrwo cira nĩ athuri we nĩ ũhĩte no athuri mareka ũguo mũndũ agathiĩ akagĩa cukari na pressure ciĩga cikarega kũruta kĩ no atũraga aumaga mũka thutha ũrakĩmuma thutha kĩ na we nĩwe kĩga gĩaku kĩakuire tiga ũtinda ũkĩrora thimũ reke athiĩ ethondeke na kũu na tondũ akũreheire mũndũrũme ũngĩ hau rĩ we ũrenda gũtwĩra atĩ mũtumia waku nĩ aratharia na ndũrĩkoma nake kĩga nĩ gĩakuire nĩguo nake nĩ mũgĩ ndarehe mũndũrũme ũngĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ we wona nĩ ethamba acomoka ndũhorere baba no gĩe na kĩ no rĩu cira ũcio ũngĩthiĩ kũrĩa Kristiano kũũcira ndũngĩhĩa kana no ũhĩe he mũthuri wokĩte obici akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ aranyitire mũtumia wake akĩũmbwo rĩu akiuga kiugo kũmbwo kĩkĩ tũkĩarangi ngĩmũria we nĩ mũtugaga gaciathire ciaikũrũkire ngĩmwĩra rĩu we niĩ ndĩrahũthĩra philosophy ya Mũgĩkũyũ nĩ philosophy ya Mũgĩkũyũ tũrahũthĩra mũtumia waku ũngĩaga kũmũhe irio cia nda angĩikara hau akue nĩ ng'aragu ĩthegũthiĩ kũmatha na tũgana mũndũrũme ũngĩ no amwĩre ndeithia na igana rĩmwe ĩ ndĩna mũtu nĩ mboga ita mũndũrũme ũcio nĩ ekũmũhe igana kana ndekũmũhe mũtumia ũcio ahĩtĩtia ithe tũtirarĩ ũhoro wa nda njiguaga nda nĩ igĩrĩ nda ũguo mũthuri agĩũka gũtwĩra mũka nĩ aratharia rĩ harĩa tũtangĩcirĩra na harĩa mũtumia aikagio nja immediately nĩ mũndũ mũka ũrĩa ũrehire mũndũrũme ũngĩ gĩtanda-inĩ kĩrĩa maciarire kĩ ciana kana gĩtanda kĩrĩa makomaga na mũrũme mũndũ mũka wĩkĩte ũguo ũcio nĩ atharĩtie na no atuĩrwo cira ona hatarĩ kũũrio nĩ atĩa ekire the same case na mũndũrũme kũrehe mũndũ mũka ũngĩ harĩa makomaga kĩ na mũka in fact ona atumia erĩ matiikaraga nyũmba ĩmwe wagĩa mũtumia wake rĩ ũkũmwakĩra nyũmba yake tondũ nĩ kĩgongona gĩa utajira cira ũcio ũgĩthiĩ gũcira na Akristiano Agĩkũyũ Akristiano na kwĩna thĩna mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ũndũ wa maũndũ ta maya tondũ gũtharia no gũtũme mũtumia ona mũrengere kĩande ate no definition ya kiugo kĩu gũtharia so gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhoto gĩake ona tiga nĩ ũmũthĩ atumia arũme mahanire aka although nĩ ndĩronire karũnjingi kena haha Gĩkũyũ kandĩkĩtwo wega mũno
Na uganyu kwanja kandikitwo tiga ciene guest house. Tiga ki tiga ciene guest. Ule ndakiona Wanjiru na Dafi makiuma ku tiga ndawe athimu hurire muka wa Dafi ngumwira ndona Dafi wake ku tiga ciene. Ate mama Ronjingi ku etagwo tiga ciene nĩ ciene ũguo ũroiga nĩguo ũragirio. So kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkora mũndũ akiuma Ronjingi na ũrĩa ũngĩ, ndeto icio nĩ cia kĩ? Tondũ no ũkorwo nĩ mũthuri ũgũtũmanĩte aciarĩ we nawe ũrathiĩ gũtinda ũkĩmwĩra ũhoro na nĩoĩ, kana mũtu athuri atarĩ mekaga ũguo akera wakine. So gatirĩrĩ ngiuga hau no heane another example imwe njikare thĩ, but ngiuga ũguo wothe ndagĩrĩire kuona cira ũrĩa ũritũhaga hĩndĩ ĩrĩa mũgũcira na nũti ya Gĩkũyũ na hĩndĩ ĩrĩa mũgũcira na kĩ na Kristiano. Mũgĩkũyũ Mũkristiano rĩ, ngomi kana ngoma. Mũgĩkũyũ Mũkristiano oĩ ngoma nĩ kĩ? Nĩ caita? Nĩ mũranyita? Ndĩrenda muone Hellenization ya magongona. Ithuĩ tũĩ ngoma nũ? Spirit nĩguo. Ngoma nĩ njega kana nĩ njũru? Kwĩ njega? Ngoma citũ ona ci njega kana ci njũru nĩ cia ũguo magongona nĩ maũ ma Ngai na ngoma ci tathiĩ wĩre Mũgĩkũyũ Mũkristiano ũguo nĩguo. My last point tũranagwo nao piũ tondũ ndũngĩtuĩka Mũgĩkũyũ Mũkristiano nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thahu wa Adam, thahu wao ndiũĩ nĩkĩ no thahu wa Adam tũkinyagĩra ti ũgĩ wa Suleimani, magakuga tũciaragwo na ũgĩ wa Suleimani nĩkĩ? So Mũkristiano oĩ mwana aciaragwo na kĩ? Na thahu. Mwana ũtarĩ wona riũa atĩ nĩ akorwo na gathahu kamwe ga Adamu au nginya gabati nĩguo. Mũkristiano oĩ ũhoro wa roho mũtheru, Jesũ na ithe. Hena araika haha indorire mũndũ ũrarĩa kun ha hiho atĩ he mũraika wa ikũrũkio. Mũndũ ega video kandu acĩte magĩcaika ũngĩ akauga kun ha hiho antere bozike kauga arauga atĩrĩrĩ rĩu ũkaigua andũ aya rĩ kwanja ũceraria kĩarabu nĩguo nyũmba itũ. Rĩu rĩ we wakĩnjĩra wĩtĩkĩtie Ngai ithe, Ngai roho na Ngai mwana, na niĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene ũmwe mwene nyaga ndarĩ mwana, angorwo nĩ arĩ mwana nĩ niĩ nawe mwene Ngai ũcio wakĩrĩ nyaga angorwo nĩ arĩ mwana nũ nĩ niĩ nawe. Rĩu rĩ we wĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano rĩ ũrũgamĩire ha? Roho mũtheru akorwo nĩ kũrĩ roho mũtheru nĩ roho ũcio waku, no ũtue mũtheru kana ũtue roho wĩna gĩko kĩtogi ũhoro wa gũthinga. So wewe ũguo Mũgĩkũyũ Mũkristiano rĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai maita matatũ rĩ na tũhoyaga mwene nyaga wĩhoyaga rĩu Ngai ũcio atĩa? Ũngĩmũria Jesũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia, mehia marĩkũ? Nĩ mehia marĩkũ Jesũ akuire mũtharaba-inĩ? Tondũ no tũheraga ndaruire ndanduĩire nĩ ndaruire ndengũranĩra no nginya ngũrane. Nĩ atĩa Jesũ ũcio ekire specifically? Tondũ na wahonoka githĩ to ũheraga kana ndũheraga? Tarĩu gathoreki andũ mathiaga ũmbũri. So argument ĩyo ĩgĩũka nĩkĩ ekire specifically? Tũgũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arauga mwana aciarwo na thahu wa Adamu rĩ na acoke ningĩ oke atĩ atũhakanĩrĩre mwana rĩ
Ndino wetu eta muthuri nigetha atongorie igongona ria hakori araria na Ngai uriku ni muranyita hau niho turanagirwo na kiugo kiu Mugikuyu Mukristiano riu ri kigoda gitu kirira gitu magongona maitu murutire wa wira wa maundu maitu no menyo na ugi witu ni ukuhitirio muno ni Agikuyu a Kristiano tondu ni maritauraga maundu uria guta taru nguo ya mugongoni kana nguo cia maribe ni ciikiragwo mutharaba niguo na athuri ake mani moe mutharaba kuria ningi tukoragwo naguo mundu akiuga mutharaba ucio twikira mutharaba tondu turi a Kristiano araiga atia ndiona ira tukihakaga mutharaba ira hathithi twari horo wa kuria guothe kumaga ki ruhuho na kemukiza ari horo wa ki ari Jesu heka ruboga gathuri kaina go nandu makue mutharaba wa kwambirwo kaina gwatea Wanjiku na twambe twirege na tukue mutharaba uguo ni mundu wothe ukwenda wake ya uteni undu ninge uteni undu tutemeo tukinyirite ungi eure ngoda gutheria hau njuge atiriri to horo tu wa kuhinga magongona mweri wa mugwanja ni uhoro muingi muno wa magongona wa kirira gitu uheanagwo uria gutari no ukaheanwo na mathina maingi muno tondu hena mundu enda kuhingia agenda ya kiugo kiu ukristian nigetha ukristiano uingire handu hariku handu hau sad ni nyonaga ona mothoni magithio atumia aria mainaga kuhingura gate riu thiku ici mainaga matiwe kuina nyimbo cia Gikuyu au ni hega twina thina muno twina thina Ngai witu arotuteithia no ndaheana example nini muno no tuheana haha the whole day kira gitumite nduti ya Mugikuyu yure niyo uguo nguga ni yakwa personally mweri wa mugwanja wagwo ni kuhingwo tu magongona ma maturaguru na ma matathi kune kugona kiama gitego ni kuhinga mweri wa mugwanja no icio nturikeria kiama ini turathuria kiama no rationale ya kuhinga magongona mweri wa mugwanja ni ndimirorete kahora ngona ni Hellenization ire yaingirire na andu makahinga magongona nginya ma mucie nginya ki ati ona guti undu ungikwo ona mwire tu kuhingurira uri ungi abeterere mweri uthire na mweri urathira ri ni mweri wa Muroma thiku iria iciratarwo haha ni thiku cia Muroma tondu mweri uthiaga every 28 days niguo tugaga 28 nginya 29 30 hau so tugiuga ko mweri huthagira thiku 28 ri mwaka umwe ugikorwo ati o mweri kuma January nginya December twina thiku 28 tungikona mieri 13 niguo katiguo ndigiga ni mieri 12 nema ndio hene ngina 31 tutuko tuganiririo hau but anyway ndakiugo go njugite rationale ya Mugikuyu ni ati mweri ucio wagirirwo ni kurorwo niga tugathi na mbere kwihinga turaturwo no muthi tariu nyonaga muthi mundu akiuga ni ekwenda kureherwo racio no ndekwenda guthinjwo mburi niguo gutigaitwo thakame na gutikarehwo ki njohi mundu ucio athukitie nuti ya Gikuyu muno angi makagwa gutikanagurario gutiguraragio kwao na ti ati gutiguraragio tondu ithe ndaguraririe kana guka ndaguraririe ithe ndanaguraria nake ndekwenda kuguraria riu magatiga mugambo ucio nehega hau nyumba itu uguo no nginya tweke gitu gitego dehellenization of magongona our miario tugereire nutini ya Mugikuyu na tugereire wenjeri-ini kwa maundu megie mucii kwamba ukinyia hau na ni thayo
ndacoka gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ